I was the first person kuhura thimu na ngeigua ni oyo ngituika so excited tondu ndarigirwo yani ndireigua radio-ini tondu ndiatumite ringi na actually ngeithire ciari cia tuigua ni cia Baruya nio matumaga ngeithi ukaigua mundu ni atuma ngeithi ukona ari very funny ona ndungiendire gwitanio nao no ria riu Kameme ahinguru ngianjia gutuma na ni ndari mundu wa mbere koguo ndetagwo Shiro wa Shiro's Pub shabiki namba 1 Kameme Kayuka Muingi. Na kumenya na hau ni twafomire group na group ino twafomire yari group very strong na yetaga na maritwa ma mundu na namba yake koguo ithuĩ tukigia na namba ona ni twari badge actually ni undu ndigire badge yakwa ni twakoragwo nginya na badge ya kuonania wi shabiki namba ki koguo o haria hothe ungiethire no guthii kuga shabiki namba ki 29 ukamenyeka ucio ni mundu wetagwo John Vin Bugus Diego ugathii hangi ugacoka ukaigua ucio nake ni mundu ungi ta Iganjo PC ugathii hangi ukaigua ni Mathenge wa Kabiru wa Sorai Paints namba 7 hari no ngi wari the rate wetagwo Steve Kamango Steve ari na shabiki namba 2 ru mundu amenyekaga kuringana na namba na let me tell you tikani uria andu makuaga undu ucio tari kaundu gatari kega kana kaundu ka andu aria acamba kana kaundu ka andu aria matari na andu aria aido hindi mwe ndathire bengi ya Equity ngienda mbeca kuheo mbeca na njiraga andu ni karugano ndanera andu muno ndathi ngiimo tondu account yakwa ndari na mbeca njega o kiambiriria-ini tutanamenyeka wega muno no ni twanjitie gutangathwo no Mwangi CEO akingora hau wabici-ini gwake kinjiria madam kari kitondu nginya ni ndariraga ni ndaimuruni na nikwendaga kuhingura kirabu kiega wega na njira njega no ria ndamutaririe rugano rwakwa ngimajitagwo Shiro wa Shiro's Pub ni ngoragwo akija ni ugwetagwo uniona Mwangi akiona ndi mundu munene etire mundu ukoragwo hau na riu muthia tweragwo kwetagwo ngari ukaha ngari uime Shiro wa Shiro's mbeca no tukumukora kuria Kameme tumwanirire angiura na mbeca citu ndunengere nduthondeke matathi make munengere mbeca na ndari kundu aguthini uria ni kwibanga arenda kwibanga arenda kwambiria wira wake aria ngara kuma hau ngiheo 200,000 hau niho ndambiriirie ni no muthi unjugaga ni ndi ya Kameme respectete Kameme muno gukira kindu kingi giothe tondu kiria ndiaga wira uria ndinaguo ona thaa ici wira ndiraruta ni Kameme yanyambiriirie tondu niyo yatumire menyeke na kumania na hau gutire mundu ta njui kaundu kau mundu amenyeka ona ngiathirio hingure biashara let me tell you later on ndathi na mbere na biashara yakwa ya Shiro's Pub mundu wothe ni umbaga kundu na kundu agoka and I had a very small pub kanini muno no mundu igwa Shiro's Pub esirige ni kirabu kinene muno ona agetana umuthi turathie Shiro's Pub mwathi muka muretano itigathira incidentally ndaigira no nginya either ngoro ndina ka radio gakwa ke hau ge Kameme kana ngakona na TV cieri kwi program iria ngwenda gutuma ngauga ngeithio radio-ini tumauru turia twakwa ndireka ria ndi wabici tari field ri no nginya njikare ndirorere haya ndirorere ngona ucio ni Wangeci ngamuikia ka message Wangeci turakuona ngageithio ngakena muno riu na muthenya wakwa nguikara wega riu kire kingi kinogia ni kigia gutiga ndingitiga ucambiki in fact ndingitiga ndiui ingitiga kungithia atia tondu ndingikara atia na mwisho ndingiriganirwo ni kugeithia andu aria turutaga wira nao ona kuria Keno gukoragwo na kundu twendagia ona kuu Keno Njeri nikuo makoragwo othe ningienda kumugeithia haria Bobby Inn nyuothe Ngai amurathime ngumageithia muno ucio niwe Shiro wa Shiro's Pub uria ngumo yake ikoragwo itambite ta mwaki wa nyeki na uria ucambiki niguo koretwo kimukinyia haria ari na kina ona agikorwo ena miaka mingi thiini wa ucambiki arauga ndangigeria gutiga mucambiki urio thakame-ini yake na tondu agithie kuria mwena wa Naikuru ndakiumire na kanyama no muthi ndagiuka gwa Shiro wa Shiro's Pub ndikinyuaga tumai tutururi nakiheo tutu twa muoyo andu na Kameme TV kuma mwena wa Nairobi ngũthi cia Kameme itagwo Jenga Baboy tukwaria